kiu kirahetũkire nitwahotie guthoma maingi ma kuguna urimi witu kuma mugunda uyu wa Real IPM. Nitwathomithirio ati no tuhote kurima magetha matari na ugwati mĩrĩ-inĩ itu angikorwo nitukuhota kuhuthira ndawa cia kimerera urimi-inĩ witu. Njĩra ĩmwe ĩrĩa Julia niwe mwarimu witu kinya muthenya wa ũmũthĩ atuthomithirie ya gutherema ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩ kuhuthira mĩnyongoro ĩrĩa irutaga bataraitha ya kurima irio cia mboga na matunda. O ũndũ ũmwe mĩnyongoro ĩno nĩ irutaga muthemba ũngĩ wa bataraitha ya kuhuhĩra mĩmera ĩyo itu. Wihoka onawe angikorwo nĩ rĩa mbere uracemania na ciũmbe ici cigwĩtwo mĩnyongoro nĩ ũgũbatara ũmĩrĩru mũingĩ mũno nĩgetha ũhote gũcikumbatĩria tondũ niĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa ndirĩ ndacemania na mĩnyongoro mĩingĩ ĩno ndacemania nao mũgũnda-inĩ ũyũ. Eke kwĩre ũroria ngĩkorwo ũũ nĩguo gũthondeka thumu. Ici ciambe ireme tondũ haha ngwĩciria nĩ honde twegĩkiĩte tondũ ciĩ haha mĩnyongoro mĩingĩ mũno kwanja cigeretie gũthondeka thumu. Ici ona nĩ cikũndua thumu niĩ mwenyewe ke ciambe cikare. Reke ndamwo. Nĩ ũndũ wa magetha ma mũgũnda ũyũ gũkorwo makũrĩtio na njĩra ya kĩmerera, andũ aingĩ mũno nĩ makoragwo magĩtũmana nĩgetha makorwo makĩgetherwo magetha maya nĩ ona ningĩ makorwo makĩenderio na bei bacĩrĩre. Gũkũ guothe gũtirĩ ndawa tũhũthagĩra. Ona haha ũrona matharũ mathaka takĩ. Haha gũtirĩ ndawa. Woka nĩ foria ĩrĩa handũ mahũraga. Gũkũ itũ tũtihũraga foria. Kĩndũ kĩrĩa tũhũthagĩra haha nĩ organic na kĩndũ kĩrĩa tũhũraga haha nĩ mbolea itũ ya kuma kĩrĩ mĩnyoo itũ. Ĩrĩa tũgoka tũgeka atĩa tũkahũra na onayo nĩ organic. Kuri andũ angĩ njiguĩte thĩinĩ wa matuka ũgathiĩ ũgakora makĩendia ndawa na cigatuĩka atĩrĩrĩ nĩ cia kĩmerera no ciothe nĩ ũmĩthondekeire. Ndiũĩ kana no ũkorwo ũkĩra mũrĩmi ndawa icio nĩ ikorwo ũkĩruta wĩra kana gũthiaga atĩa. Ũmenye thikũ ici Kenya kwĩna andũ aingĩ mũno a kũenia arĩmi. No nginya ũkorwo ũkĩmenya andũ aya marendia ndawa ĩno ĩthondekagĩrwo kũ. Ta haha rĩu nĩ ndũngĩhenio. Wathiĩ kũrĩa intaneti nĩ ũgũtũkora. Wathiĩ kũrĩa tuge ta M-Pesa wa tua kugura makunia maya ũratũmana kĩ na M-Pesa nĩ ũramenya rĩu kwĩna andũ acio. No gũthiĩ nduka-inĩ ũkore kĩndawa ũkuwe rĩ nĩ ndũramenya mwene gũthondeka ndawa icio ĩyo. Nĩkĩo rĩu tũraiga atĩrĩrĩ watua kũgũra ũrĩ mũrĩmi menya kũrĩa ũragũra kĩ indo ciaku tondũ andũ mekuo mũno marahenia arĩmi aitũ. Ndiũĩ harĩa ũrĩ kana wahota kũnyona tondũ ũũ nĩ mũtitũ wa gĩtũngũrũ na reke ngwĩre angĩkorwo matu-inĩ gwakwa kũhana ũũ wambata wanjaga ũmenye kũu ti matu-inĩ tondũ niĩ gũkũ nĩkuo ngwenda gũtũra. Haha ndeto nĩ njega biũ na reke ngwĩre ũndũ wa kũgegania gĩkĩ nĩ gĩtũngũrũ gĩkũrĩte na nĩtwambĩrĩirio nawe kuma ũrĩa tũthondekire gakũnia gaka twaita tĩri twekĩra thumu twatukania twacoka twawahanda twaitĩrĩria maĩ nĩ ithuĩ aya rĩu ndĩ mũtitũ-inĩ wa manyamũ megwĩtwo gĩtũngũrũ. Julia niĩ ndeto ĩno nĩ ngegirie biũ Julia. Niĩ kĩrĩa ndĩrenda nyambe njĩke Julia rĩ ndĩrenda wambe ũmunyĩre gĩtũngũrũ kĩmwe ndĩnyitĩre ũguo njĩtĩkie nĩma. We gũkũ rĩ gũtirĩ kũhũta. Ona food security andũ mararĩrĩria rĩ ũkĩrĩ wĩra wa tũhũ na indo cia kũrĩa ciĩ haha. Mũndũ witũ ndũngĩmunya kĩrikĩtie biũ. Yenjeire kwĩyenjera. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ona andũ nĩ kwĩtia marahĩtia. Ndona gĩkĩ ona gĩtia kĩnene gũkĩra iria cikũragio mĩgũnda-inĩ. Tondũ rĩrĩ haha kwĩna maĩ ma kũigana. Nĩguo. Haha thumu nĩ wonire ũrĩa twĩkĩrire kuma tene. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ food security rĩ tũkĩninire wĩra ũcio. Nĩguo. Mathukuru nĩ ũrona ciana iraikara itarĩ na irio. Na kĩharo nĩ kĩnene ona matingĩ nina kĩharo kĩu gĩa gũthakĩra. Mangĩiga makunia ta maya kidogo rĩ. Ũrona thukuru rĩa ciana nĩ ciarĩa wega. Andũ akũrũ arĩa matirahota kũrĩma ũndũ wa inya nĩ yeka atĩa nĩ nini. Ũngĩiga ikunia rĩmwe ũigĩre mami wanyu rĩ nĩ agũcoka gũthiĩ thoko. Andũ arĩa ũngĩkora ta arĩa me Garissa ũgakora kũrĩ andũ mangĩ me Isiolo kũrĩ andũ angĩ me mwena ũrĩa kũrĩa gũkorwo kũmĩte mũno ũgakora kũndũ ta Mombasa rĩera rĩa kũu narĩo ũrĩa rĩhana makunia maya rĩ nĩ megũkorwo magĩka wega mũndũ angĩgũra thia ikaigĩko. Na nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ maĩ maya tũracoka tũkĩarĩrĩria gũtirĩ mbura
no kwagire biũ. Ona andu aturu kana kuria turaiga ni kwaru biũ, gutire na mai. Makunia maya no mathondeke wira mwega biũ tondu ni twoya ikunia ta riri rina mimera 70 no mai lita 15 kiumia kigima. Ona okorwo ni kugura mai macio ri ni wona ni maria wega. Ona andu aria disabled urona makorwo mena thina munene ri angithondeka ikunia ta riri ni wona ni ona income. Na niguo ndiraiga thirikari itu ri yagiriire kurora muradi toyu andu agutwaragira andu relief food ri kana icio maraiga security ri magatwarira andu mai tatuge tanki imwe uguo kiumia makarima mboga ta ici. Na riu uri okugwetete uhoro wigie marima maria me thiini wa ikunia riri ukugite hauma mbegu kana mimera 70. Na riu thiini wa 70 iyo ri ukoragwo murorereirie ni family cigana kana ingihota kuhunia andu igana riguciria ukuro hau tuge ta riri riu ri ria 70 ri na itunguru ni urona no irahuthika hau ri ikuhota kuhunia family ya andu 5. Nike my brother tondu kwina gakima kanini nona kwina tuboco haha na nyani nacio ire hau na no gukorwo gutari na boco no ikoni oni andu aigana andu acio 5. Julia ni mathina mariku mundu akoragwo akigerera thutha wa ukorwo handite yo? Tuge muno mboga iria ikoragwo na thina muno ni matharu. Spinach ndiri ndundu nyingi cia kuria mumera ucio no nitukoragwo na dawa na iria dawa ngwirire ni cia giasiri nicio twekaga atia tuagirira matharu maitu. Tongiuka haha riu ni ukoraga twina dawa tumetaga ona tutiuga ni dawa tondu ti chemical ni ici cia asiri tumetaga Metalicium 69 ikuthini na tunyamu tuothe ta half inch iria arimi metigagira biu. Ungiuka ta uria wonaga spinach ina kindu ta kiana rukungu rwa riko kana makara wonaga rukungu rwa white ruri ungiwirira kindu gitagwa bacillus ya gwitu haha ri niru uthira biu na gutire ira tugaga withdraw period kana wawirira wa muthi no nginya unine mithenya 7 utwe aca waurira rucini waini ni ugutua mboga yaku nona riu ni ti dawa ati ingithukia mundu niguo ti dawa. Na gwakinya uhoro wigie kurimira naguo mumera uyu ri urimagirwo atia? Kiria ngwirire kurima guku kwina wega kana mawega maingi muno kana ni urabatara generation ciothe ciuke urimini uyu gutire kurimira tondu ona ndira twathiururuka guku ni urona gutire na ria ya gwika atia ya kumunya. Wona wekera ikunia riaku ri iria ire ciumaga cia mbere ni tunini muno na ukarutana na moko nduguthira banga indi ya kere ndungiona iria ona hanini tondu mimera ni umbirite ikunia riothe.